Three women were elected. Ũmũthĩ nĩguo mbunge cierĩ cigũkorwo igĩcokereria cikaro ciacio thutha wa gũtiriha mathomo ma kiumia kĩmwe. Mamwe ma marĩa magũkorwo magĩtemanio mbunge-inĩ nĩ kũhĩtũkio gwa kĩgĩna kĩrĩa kamĩtĩ ya IEBC ĩtanyĩtwo kũhũthĩra harĩ gũcokera gwa gĩthurano kĩa mũtongoria wa bũrũri gĩa tarĩki 26 kĩa mũigana wa ciringi birioni 10. Gũthondekwo gwa kamĩtĩ iria itongoragia mĩhang'o ya mbunge o ũndũ ũmwe na rĩendekithia rĩa gwĩka mogarũrũku watho-inĩ wa ithurano. National Assembly in the 12th Parliament. As you may be aware, Ndereti ya kũhĩtũkia gwa kĩgĩna kĩu nĩ yetereirwo na kinyi tondũ mwena wa NASA ũkoretwo ũkiuga ndũkanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩu noguo mwahũ wa Jubilee ũkauga nĩ wĩharĩirie gũgacokera gĩthurano kĩu. Bariki, asanteni sana. Thank you. IEBC mahoete kĩgĩna kĩa birioni 12 kũrĩa ministry ya kĩgĩna ĩrengete kĩgĩna kĩu nginyagia birioni 10 nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ bũrũri ndũrĩ na mbeca. Ngwatanĩro ya NASA nĩ ĩgũmĩirwo nĩ gĩthagathago thutha wa ambunge arĩa mathondekete ngwatanĩro ĩyo kwaga kũiguanĩra nĩ ambunge arĩkũ marĩkoragwo magĩmatongoria mwena-inĩ wa ũregani thĩinĩ wa mbunge o ũndũ ũmwe na kamĩtĩ itiganĩte. Ngĩribotera Kameme TV niĩ ngetwo Wambui wa Njihia.